Ituura ria ciondo Kinangop aikari maronana kanua maitho mathiete ugeni-ini na ni thutha wa mutungatiri utungataga na kanitha wa Orthodox mwena wa Njabini na ciondo gucina nyumba yake utuko wa gukia muthi wa Jumatatu. Muhunjia uria ukoretwo agikara mucii kwa mutumia mari ndugu atabanitie giko giki thutha wa kuhinda njohi na kuinuka mathaa-ini ma thaa imwe cia hwa-ini. Na ni twageririe undu tungigeri kuhoria mwaki ucio na tutiahotire kuhoria mwaki tondu mwaki ucio wari munene. Tutura tumurogotaga guku bara na tufaida tuthi agwite mitaro-ini ni kunyua kwa Ngai o toguo atharire mioyo ya andu ni gwatigarire kanyau na kanyau kau ni kaumire na gagithie ndu ni karonekire kahite muting'oe na kuona mutumia ucio arari thabari ya guthika ithemo muciari ciana iria aratigite mucii nacio no kunyamario iranyamaragio na kuria mwiritu wa kirathi gia gatano arahonokire ciarira kunyitwo kia hinya ni muhunjia uyu akenjira thi na thiini witu ndathi na thiini witu ri nake agiuka akari era akonyita kia hinya ngera kugabu akihinga kanua tondu ari murevi ri ngimuikania na kuu thi ngioya ciana tukiura. Riu andu a nyumba ino matigitwo mari njararuhi undu uria wikiritwo mukonde ni Kezia wa Njira uria ni mutumia wa Waithaka amu gutiri kindu marahonokirie na riu maraheo gia kuria kwihumba oro undu umwe na guikaro ni andu a wendi mwega. Undu uria uratuma njigue uru muno ni undu gutiri kindu ona kimwe giatharirwo na nyumba indo iria ciari kuo kana yothe toto ni ta 500,000. Ona gukiri uguo ritana ni reikitio kuri andu a wendi mwega makoro makihura njeki andu a nyumba ino kuona ciana ciao itirathie thukuru wa mbeca iria mabangite kuri habithi kugura nguo ro undu umwe na kugura mabuku gatagati-ini ka indo ingi cia bata ni ciahirire nyumba-ini ino. Uguo ni ndathire ngigura mabuku ngigura bagi na ngigura iratu na ngihariria kagina karia ndaharirie ngigekira mbaca ka bithi. Uguo ni riria ndaumagarire ndetaga ciana iroke guthi thukuru to ni ndebangite. Uguo indo ciothe mbia mabuku na bagi ciahirire nyumba na uniform so gutire kindu mari nginya iratu na nikio meguku mucii. Muingi wa itura riri ni ukumithite giko giki kia Unyamu makiuga ni undu uri na thoni kuona ndungata ya Ngai igithie mugaru na mahunjio kuona ni mekirite mukonde yanyuaga ndibei ona thengi wa kuhunjia mai. No tumwihoe mututeithie nigetha ciana ikihote ukiona gya kuria na wicoka nginya cukuru. Ngikinya na ngiuga mbuni ona ndaugaga twana tutiriho kuringana na mwaki uria ndakorire. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kinangop kaunti-ini ya Nyandaruani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.